Kĩa mbere, gũthoma kuma ibuku rĩa Thama, 33 kamũhari ka mũgwanja nginya ga 11, 34 kamũhari ga ithano nginya ga kenda, na ka 28. Matukũ-inĩ macio Musa aamenyerete gũkuua hema akamĩamba na kũu gĩthaka-inĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩraaro, handũ haraihanĩrĩirie na harĩa andũ maambĩte hema ciao, nake aamĩtuĩte hema ya gũtũnganwo. Na gũgĩkinya atĩ mũndũ o wothe ũrĩa wendaga gũtuĩria ũhoro kwĩ Mwathani, agathiaga hema-inĩ ĩyo ya gũtũnganwo, o ĩyo yaambĩtwo haraya na kĩraaro kĩao. Na gũgĩkinya atĩ hĩndĩ ĩrĩa Musa oimagaraga athiĩ hema-inĩ ĩyo, andũ othe mokagĩra makarũgama na igũrũ, o mũndũ mũromo-inĩ wa hema yake, agaikara acũthĩrĩirie Musa o nginya rĩrĩa arĩrĩkia gũtonya hema-inĩ ĩyo. Na gũgakinya atĩ Musa aatonya hema thĩinĩ, Gĩtugĩ kĩu gĩa itu gĩgaikũrũka, gĩkarũgama mũromo-inĩ wa hema ĩyo, nake Mwathani akaaria na Musa. Nao andũ othe makona gĩtugĩ kĩu gĩa itu kĩrũgamĩte o mũromo-inĩ wa hema ĩyo, andũ othe magagĩũkĩra na igũrũ makahoya, o mũndũ arĩ mũromo-inĩ wa hema yake. Nake Mwathani akaaragia na Musa makĩonanaga ũthiũ kwa ũthiũ, o ta mũndũ akĩaranĩria na mũratawe. Thutha wa ũguo akahũndũka agacoka kĩraaro-inĩ, no mwanake ũrĩa wamũtungatagĩra wetagwo Joshua mũrũ wa Nuni ndoimaga hema-inĩ ĩyo. Nake Mwathani agĩgĩikũrũka arĩ thĩinĩ wa itu, akĩrũgama hakuhĩ nake, Akĩanĩrĩra akĩgweta rĩĩtwa rĩa Mwathani. Nake Mwathani akĩhĩtũkĩra mbere yake, akĩanagĩrĩra, akiugaga ũũ, Ũyũ nĩwe Mwathani, na nĩwe Ngai ũrĩa ũiguanagĩra tha mũno, na agakinyĩria andũ wega wake, na ndahiũhaga kũrakara, na nĩaiyũrĩtwo nĩ tha, na ũhoro wa ma, na aiguagĩra andũ ngiri na ngiri tha, na nĩwe Ngai ũrĩa muohanĩri waganu, o na mahĩtia, o na mehia, na ndangiuga atĩ mũndũ mwaganu nĩ mwega o na atĩa, nĩwe ũkinyagĩrĩria ciana waganu wa maithe, o na akaũkinyĩria ciana cia ciana icio, o nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana. Nake Musa akĩhiũha kũinamia ũthiũ na thĩ, akĩhoya Ngai akĩmũgooca, agĩkiuga atĩrĩ, Rĩu angĩkorwo nĩnguonwo ta njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe Mwathani, ndagũthaitha ũreke Mwathani atwarane na ithuĩ, nĩgũkorwo andũ aya nĩ aremu mũno, na ũtuohere waganu witũ o na mehia maitũ, na ũtũme tũtuĩke andũ aku kĩũmbe. Nake agĩikara hau marĩ na Mwathani mĩthenya 40, o na matukũ 40, Na ndaigana kũrĩa irio, o na kana akĩnyua maĩ. Nake agĩkĩandĩka mohoro ma kĩrĩkanĩro kĩu ihengere-inĩ cia mahiga, na nĩmo Maathani marĩa Ikũmi. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 103, narĩo icokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ muuma andũ mũno. Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ muuma andũ mũno. Mwathani nĩwe mwĩki ciĩko cia ũthingu, arĩa othe agũmĩre agagĩtua matuĩro ma kĩhooto nĩ ũndũ wao. Mĩthiĩre yake nĩamenyithirie Musa, mĩĩkĩre yake nĩ ciana cia Isiraeli aakĩonirie. Icokia, Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ muuma andũ mũno. Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ muuma andũ mũno, ndahiũhaga kũrakara na e na ũtugi mũingĩ. Ndangĩikara o aciirithagia hingo ciothe, na ndangĩgĩtũũra arakarĩte nginya tene na tene. Icokia, Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ muuma andũ mũno. Ndatwĩkĩte ta ũrĩa mahĩtia maitũ magĩrĩirwo, kana agatũcokeria kũringana na waganu witũ. O ũguo matu-inĩ kũhaicĩte o igũrũ rĩa thĩ, no taguo ũtugi wake ũneneheire arĩa amwĩtigĩri. Icokia, Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ muuma andũ mũno. O ta ũrĩa irathĩro kũraihanĩrĩirie na ithũĩro, no taguo atũthengeirie mehia maitũ matũraihĩrĩrie. Ũrĩa mũthuri aiguagĩra ciana ciake tha, noguo Mwathani aiguagĩra arĩa mamwĩtigĩrĩte. Icokia, Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ muuma andũ mũno. Rwĩmbo rwa Injiri. Kiugo kĩa Mwathani nĩ gĩtũũraga tene na tene, nakĩo kiugo kĩu nokĩo kĩrĩa kĩa ũhoro ũrĩa mwega mwahunjĩrio. Haleluya, haleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 13 36 nginya 43. Hĩndĩ ĩyo Yesu akĩrekereria andũ mathiĩ, nake akĩingĩra nyũmba. Nao arutwo ake magĩthiĩ harĩ we makĩmwĩra atĩrĩ, ta tũtaarĩrie ngerekano ya itindiĩ. Nake Yesu agĩkĩmeera atĩrĩ, mũndũ ũcio wahandire mbegũ njega nĩ mũrũ wa mũndũ. Mũgũnda naguo nĩ thĩ ĩno, mbegũ iria njega nĩ andũ a ũthamaki, itindiĩ nacio nĩ andũ a ũrĩa mũũru. Thũ ĩyo yahandire itindiĩ nĩ ngoma. Nayo hĩndĩ ya magetha nĩ ithirĩro rĩa thĩ, na agethi nĩ araika. O ta ũrĩa itindiĩ ciũnganagio na igacinwo na mwaki, ũguo noguo gũkahana ithirĩro-inĩ. Mũrũ wa mũndũ nĩagatũma araika ake magacokanĩrĩrie arĩa othe mahĩtithagia andũ na arĩa othe aaganu moime ũthamaki-inĩ wake. Macoke mamaikie icua-inĩ rĩa mwaki kũrĩa makarĩra na mahagaranie magego. Hĩndĩ ĩyo andũ arĩa athingu nao makahenia ta riũa ũthamaki-inĩ wa Ithe wao. Ũrĩa wĩna matũ nĩakĩigue. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Aisiraeli mathathaiya gĩcaũ kĩa mũhianano nĩmarakaririe Ngai mũno, ona Musa nake ndakenire. Na nĩho Musa agĩire na gĩikaro na Ngai na agĩtuĩka wa gũthaithanĩrĩra Aisiraeli nĩguo Ngai amaiyũkie rĩngĩ matuĩke andũ ake. Na noho Ngai erire Musa atĩ nĩekũiguĩra Aisiraeli tha na amonie wega wake. Nao arutwo a Yesu nĩmagĩire na gĩikaro nake na magĩtuĩka a gũtaarĩrio ũhoro wa ngerekano ya kũmonia bata wa gwathĩkĩra uuge wa Ngai nĩguo magataranĩrio na arĩa makagaya ũthamaki wa igũrũ. Tũgakĩona atĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩ ũtũũro-inĩ ũyũ nĩhagĩrĩire tũkagĩaga na gĩikaro gĩa keheri-inĩ na Ngai witũ nĩgetha tũgakorwo na kamweke ka mwanya ga kwaranĩria nake na ga kũmũthikĩrĩria agĩtwarĩria. Na hau nĩho tũkũhota kũhingia wendi wake. Gĩtũmi ihinda rĩa iminĩro rĩakinya tũgatuĩrwo kũringana na ciĩko citũ na kana nĩtwathĩkĩire uuge wa Ngai. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.